Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai.
wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu kirindi giki kia Ngai athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi muri ohore andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na kuria mwana ikia indo cianyu kundu gutagereire Ngai witu aririkane wira uria murutite mwega umuthi ukinyire indo icio ciri uthamaki-ini wa nduma ciuke moko-ini maitu na kuria utonga witu woheirwo ndukuohwo kuria utungata witu wohagirwo ndukuoherwo na kuria gikuo gitu kibangagirwo to gikuo kia andu a Ngai kibangagwo maita matatu muthenya gikiremaga macokaga drawing board-ini to ria Ngai aturaga muoyo gutiri hindi gigukinyanira gutiri hindi gigutorania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki ciana citu itigukua tutigukua ithui andu aitu matigukua na tutiguthina tutigikara turi athini thiini wa ritwa ria Jesu na tutiri ngwataniro na aria makuire maroho macio marahukaga mandu aria makuire tutiri ngwataniro namo ithui tondu thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno nituiganite iganwo ni wega wa Ngai na iganwo ni utugi wa Ngai kiugo kia Ngai gigutongorie muthenya no tuku na gikuruwirire matu maku ni mende kuigua Ngai maitho maku ni mende kuona utugi wa Ngai rurimi rwaku ni rwiriririe kugathiriria Ngai uyu utari hindi acenjagia kana akagaruruka Ngai witu amurathime getuhoe twakwambararia na twagutia na twagukumia we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga ni thengio ni tondu wa kiugo giki giaku ati nigetha tutikahotwo ni Saitani oni undu wa gutuhota naguo amu maundu maria athugundaga tutirigagwo nimo ni thengio tondu ndurekete turigwo ni maundu maria Saitani arathugunda ni thengio Jesu kigongona githeru ni tondu ni utuonetie kuria Saitani arekereirie tho itukinyire itigutuona na itigutukinyira ni thengio Ngai tondu we ni uguuritie maundu maria mari hitho muno maria Saitani atuthugundeire ona tuhita mbere ni ukinyite no gatutara no gatwariria na iroto na cioneki ona kiugo giaku uguo we wi Ngai witu we wi muriithi mwega ni urithitie meciria maitu ukareithia ngoro ici citu na mirino itu ritwa riaku rirotugira muno Saitani ndehota gutuhota ona akinya mbere itu ona tuhita mbere turugamite nduka-ini turugamite magomano-ini ma njira tumagarite tugithie Saitani ona watuhita mbere ithuĩ ndũgũtuona thiini wa ritwa ria Jesu aria othe mathugundaga gutunina ni thondekere yao ya maundu na mionere yao ya maundu irothatira moko-ini mao irothatira mibango-ini yao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru aria othe matuikagiria migui iri ururu ya gutunina na gutunuha migui ni irothatira moko-ini mao tondu ithuĩ turi agitire ni thakame ya Mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru ni thengio Jesu ni gutukwira mutharaba-ini ni thengio ni gutukura wega no tugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na ithuĩ tugitikia we niwe Ngai witu ndahitha ndungata na ngombo ya wira waku recha wa ngari moko-ini maku murithio mutungate no mumenyerere muturie Ngai kigongona kiama ndamuiga guoko-ini gwake gwaku ndaregana na ataki ciothe iria ingiathiririo na kuri we ndaregana na mibango yothe ya daimono iria Saitani angikorwo akimubangira uru wothe uria angiathiririo kuri we ni Saitani ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru aria mari uthu nake na aria mari uru nake na aria mamururagia na aria mamutegaga na njira cia mithemba yothe Jehova matikamunyitia ona aria mari guaga mbere yake nigetha mamutege ni urikoragwo guuritie ritwa riaku rirotugira ndamuhitha ni tondu wa utungata uria muhete Mwathani reke aturia gutungatite ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni tweyohorania na mibango yothe ya Saitani ni tweyohorania na ikuo ciothe cia daimono twetigithukania na mibango yothe ya daimono twetigithukania na uru wothe wa Saitani twetigithukania na njemo ciothe cia mucukani twetikia Ngai witu ni aturuwiriire na Ngai witu ni atuhotanire micemanio yothe racemanio ni tondu witu ni twamiharagania na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno uru wothe urathiririo kuri ithuĩ ndugutukinyira ithuĩ ni tondu wa thakame ya gaturume
hinya wa gutorania ni wa Ngai witu, hinya wa kuohorana ni wa Ngai witu. Ohora andu aya cioho-ini, tuohore Mwathani kuria twaneka maundu tutekumenya ni tondu wa kurigwo, na tondu ni watuthomithio muthi na undu wa hinya wa kiugo giaku na undu wa roho waku mutheru. Jehova ni tuohoka na ni twataũkwo na ni twamenya ati uria tubatie ni gwika na twamenya wi Ngai witu, tondu ni watuthara ugwati-ini. Indo citu iria cianohwo ni uguciohora, maundu maitu maria manohwo ni ukumohora, nguo citu iria cianora ni ugutucokeria, na kuria cianoherwo ni twaciohora thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Wigocithio tũũro-ini witu, twi moko-ini maku Ngai, tuhe ugi na ũmenyo na ũtaũku, no korwo wiho muthenya-ini uyu magongona mothe mararutwo, ma spiritual husband na ma spiritual wife maria maraharĩrĩrio gũtũmwo kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Nĩ twamagithia hinya, twamathatĩria moko-inĩ ma ndaimono, twamacokia kusimu, na twamathatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũmagwo mokĩte mehananĩtie andũ arĩa tũĩ, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Tuhe iroto njega ciumanĩte na kũrĩ we, mĩĩrĩ ĩno itũ mĩikarie no mĩrangĩre nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, na tuoiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku. We wohoranaga tuohore, we ũtheranagia tũtherie, we wamũranaga twamũre, nĩgetha tũhote gũgũtungata na tuhote gũtĩithia rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo gothe matawa ne makwatio watia imatawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no egoshoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka matawane magwatio ehakuhe mohikania niaroka warekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndaga
rekereria watia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai nie ndi ho na ndina gikeno kia Mwathani na ngakena ni kumenyererwo ni Jesu witu na ngehoka muru wa Ngai uria wi iguru muno uria tari hindi acenjagia ona kana akagaruruka rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na wira uria Ngai atuhete ngimwira karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai nigetha tutungate hamwe tuteithĩtio ni Mwathani rekei tuhoe. Ngai wi mwagĩrĩru na wi muthingu na nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ ndagũtũgĩria na ndakũnenehia na ndakwĩnyihĩria mũno we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tuhithe no tutigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo no tutigithũkanie na mbara iria irĩ kuo twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona kĩa ma ndũrĩ ũndũ ũroka thĩ ĩno ũtũhithĩte ndundu ndũrĩ ũndũ ũroka matũũra-inĩ ũtũhithĩte ndundu twĩiga wĩ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya na athuri anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja othe ndamahitha guoko-inĩ gwaku arĩa tũrĩ nao studio twĩ moko-inĩ maku
tutongorie mwathani no tũmĩrĩrie tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ rekeire gũkũnjwo no ndĩramenya na ndĩretaũkwo nayo ĩthirĩre guoko-inĩ kwa Mũrungu. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra ndora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Osho muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina wega wa Ngai wiho na wina utugi wa Ngai wiho na ni uirigĩirwo ni mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ akũrathime. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũyũ andũ maranyarara ũyũ andũ maranyũrũria ũyũ andũ mataretĩkia nĩ akuire na akĩriũka nĩ andeithĩtie nĩ ahonoketie nĩ amenyereire na nĩwe nyendete. Ũrenda ngũthure wĩ ta ũwe
urenda gwitikie wita we urenda njitikie daimono ciaku niki gwitikia Ngai uyu utacenjagia utagarurukaga Ngai uikarire gite gio thingu no theru Saitani ucio urenda twambararie ri eko niki ari giake thino ti yake iguru ti riake uguo ngwambararia Jesu Kristo muthamaki wa thamaki na ngakorwo ndina hinya na uhoti wa kwanirira na kuga Jesu ni muthamaki wa thamaki utire muthamaki withi wiguru ria Jesu Kristo ona aria mari iguru tiga ithe Ngai ri nungi no thamaki ni wa murio mwathani arogocwo tondu ikarite guoko-ini kuohotani guoko-ini kuorio kuohotani Bwana asifiwe sana maundu macio wendaga twitikie ri we wa marutire ku maundu macio wendaga turumirire ri githe ti maku na mukaguo na ciana ciaku ithui maitu na andu aria twitikitie ri twitikitie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na nindutagira uira kigongona giki gia Theophilus Church aria tukoragwo turi thiini wa bururi wa Kenya ona aria tukoragwo turi mabururi-ini ma nanja nindi marutagira uira ngoiga aya matiitikitie mawitikio mangi metikitie witikio na ti witikio ria ugagwo ni ndini watumwo twitikitie witikio wa Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru na tugetikia guthoma kiugo kia Ngai kiria gitari hindi gicenjagia ona kana kigarurukaga mwathani arogocwo muno mahinda maria turi ni mahinda kwi nduma ona kwi muthenya ni mahinda kuri ugwati na andu matireciria na andu matirataukwo na andu matiramenya na ngakena muno ni tondu ni ndumirwo message nyingi na ngera Ngai ni thengio ni tondu wa utugi wake uria utari hindi ucenjagia ona uria utari hindi ugarurukaga na ni tondu Ngai witu ni Ngai mwathani arogocwo muno ni tuthomete kiugo kia Ngai na no tuguthii na mbere na gugithoma no tuguthii na mbere na gukiaria na ni ndona ndumirwo message nyingi cia maundu matiganite na ndera Ngai ni thengio na ndona andu ni maramakire muno maiguite ni guguciarwo ciana cia GMO ti guciarwo ni iguthondekwo na thitima na ndona andu mandikite message nyingi cia kuga uhoro ucio ni uramatonyire handu wahota kwaga gukoragwo ni muru wa thoguo ni tondu wa kuga Jesu ni mwathani wahota gukoragwo ni mwana uyu ciaritwo na thitima ni mwana uyu turikitio ta uria nguku iturikagia tucui ni mwana uyu wa gukararia uge wa Ngai direct mwathani arotuiguirira tha na Ngai aroturirikana ciana icio ciaku ciarite na njira iria Ngai witu akuhete cokeria Ngai ngatho ni tondu icio ni original iria ciaritwo na mibira ti original ici iraturikio na thitima ti original ti cia Ngai wa iguru icio ni man made ni roigwa mwana man made riu ni gukimuigwa na ni ukumuona Bwana asifiwe sana na thino hau ni hekinyite na ni wega gukuririkania ona ciana iria uiguaga ciora na itironeka nyingi ikoragwo itwaritwo macini-ini gwikwo experiment yoria organs ici ikuraga uria meciria mathiaga nigetha mahote guthondeka organs ta cia mwana ucio wa Ngai Bwana asifiwe sana na tondu mweri uyu niguo ciana ikoragwo ikiura muno ngarigiciria ciana citu na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngathara ciana citu ugwati-ini wa kura na kwaga makiinuka mid-term Ngai amagitire na mamenyerere
magongona mothe mararutwo rungu rwa iria na mabũrũri-inĩ marĩa meiguĩte. Ngai witũ aroharagania macini cianyu, Ngai witũ aroharagania mĩbango yanyu yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩ ngitĩre, ciana citũ nĩ cia thamaki wa Jesu Kristo, na ciana citũ ti cia gũcarĩkio ta ũrĩa ngũkũ ĩcarĩkagia matumbĩ. Ciana citũ nĩ gũciarwo iciarĩtwo, ti kũigwo cigĩtwo incubator-inĩ. Ciana citũ nĩ cia thamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ ũranjigua tũiga amen 2 na haleluya 1, na akorwo twĩ kanitha-inĩ handũ hamwe, na wandĩke na capital letter. Ishara yakwa ĩkoragwo arĩ capital letter. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ tũgĩkararia thĩ, tondũ rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩa ngarari, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkararia thĩ ĩno yombirwo nĩ Baba, na ũrĩa tũrathomire kiugo ira kĩrĩa tũraheirwo nĩ mwarĩ wa Ithe witũ, no arĩa maikirio kuo magĩkararia uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩ kuo tũkararie tuge ũguo andũ acio ogĩ mareka tiguo, na tũtiroiga ũguo atĩ tondũ twĩ Kenya na tũtirĩ athomu tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũroiga ũguo tiguo, na tũkoiga ũcio ti Ngai. Nĩ ndacoka ndaririkanio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno, na nĩ ngũgĩra karia mũthenya ũmwe kũu Gĩthũngũri, wĩtagwo Simon. Andirikania atĩrĩrĩ, Simon Nduati, atĩ mweri 14 on 12 of the March you told us at the Jathaini Church about these 3 countries, Malawi, Uganda and Tanzania. Niyo ndigũkĩmenyete. Malawi has been hit by cyclone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ndamenyithio ũhoro ũcio na ndakĩũigua na ndaũmenya. Na nĩ wega Simon, tondũ nĩ ũhithũragĩria maũndũ maingĩ mũno na ngagĩkena nĩ kũmenya ũguo. Nĩ Ngai waragia na nĩ Ngai wĩkaga ũrĩa arenda gwĩka. Na ũhoro ũrĩa tũheanaga ũkoragwo ũrutĩtwo ngoro-inĩ ya Ngai. Ũhoro ũrĩa niĩ heanaga ũkoragwo ũrutĩtwo ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru, ona itarĩ mwagĩrĩru, ona itarĩ mwega, no Ngai akahũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona ũngĩ wa confirm moiga nĩonire ũhoro ũcio, tondũ ũguo nĩguo Ngai arĩirie kĩgongona-inĩ, noguo nĩguo Ngai oigire. Mabũrũri macio nĩ merekeirwo. Tanzania gwakuire mũthamaki ũtoĩkaine ũrĩa akuire, na tondũ kwĩ Ngai, mĩrimũ ĩngĩ gũkorwo ĩkĩũraga andũ na mathĩna megũkorwo makĩũraga andũ nĩ mĩrimũ mĩhũthũ mũno, nĩ mĩrimũ mĩhũthũ mũno. Gũkũrekererio nginya mĩrimũ ya ngothi na ya gwĩthũa, ũgethũa ũkanoga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũigua Ngai na gwathĩkĩra Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ngwaria na producer ciakwa ma screenshot handũ hau ũkorwo nĩ marekondire, ongorwo matiarĩ toro, nĩgetha ũndũ ũcio ndĩũcokere wega na ũcokerwo wega ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ njũĩ DJ okorwo ekuo nĩ ekũruta wĩra ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ti mũremi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa Ngai arenda, ti ihinda rĩa kwaria ũrĩa kanitha wanyu ũrenda, ti ihinda rĩa kwandĩkĩrwo harĩa rũthingo-inĩ. Mũmĩtaga andũ atĩ program
theme icio nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda, na harĩa Ngai akinyanĩtie na andũ, marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩru. Nĩtũronire gĩthingithia gĩkĩhũra kũndũ gũgwĩtwo Turkey, gĩthingithia gĩtitigithĩirie, nĩ wega kũmũririkania, na ngĩmwĩra gĩtarũ kĩa Africa nĩ gĩkũingĩrĩrwo na njĩra nditũ mũno, no kwĩ Ngai ũngĩhonokania andũ mangĩmwenda na mangĩmũgarũrũkĩra. Kwĩ Ngai ũngĩthikĩrĩria gũkayana gũthaithana kwa mũthuri ũyũ, gũkayana gũthaithana kwa mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ, no mangĩkĩhota atĩa gũthaithana, mangĩhota atĩa gũthaithana ariũ na aarĩ a Ithe witũ, makĩrikurutwo ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme nĩ aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho, nĩ aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nĩ ahunjia, anake arĩa maretagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti-rĩ, me ũhoti-inĩ wa waganu, me ũhoti-inĩ wa ihiko cia rũme kwa rũme, aingĩ matwĩraga maingĩririo nĩ ahunjia ao. Bwana asifiwe sana. Ngai ndetigithĩria kũruta wĩra na ndaretigĩra mũndũ. Ngai ndaretigĩra mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ atangĩgĩtonga kwĩ Ngai, atangĩgĩtonga kũrĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai ndaretigĩra mũthamaki ona ũrĩkũ, ona ũrĩa mũragani mũno, ona ũrĩa mũragi ciana mũno, tondũ athamaki nĩ marutaga sacrifice cia ciana nĩ tondũ wa kũritaini gĩtĩ kĩu, na thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte ũigue na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Kwa ngoma wĩra ũrĩa ũrutagwo kuo, macini iria ikoragwo kuo nĩ cia waganu, nĩ cia kũũragana, no gũtirĩ mwana ona ũmwe wakwa kana waku ũgũkua arĩ sacrifice ya daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai ũreka maũndũ manene, Ngai ũrahotana, Ngai ũtangĩgirĩrĩka gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ahotanire ngoro ciake iria imumbũraga nama na roho, ngoro cia andũ ake iria imumbũraga nama na roho, na iria cianagĩrĩra ikoiga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagĩe na guoya, na ndũkagĩe na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Maandĩko nĩ marĩtie wega ũhoro wa mbakũri cia marakara ma Ngai. Nĩ ũkũnjĩra nĩ cigana, na twathomete ũhoro ũcio ha. Mũraika ũrĩa ũhũthagia tĩri no egũthiĩ na mbere na kũhũthia tĩri. Mũraika ũrĩa ũrekagĩrĩria ngwa no egũthiĩ na mbere na kũrekereria ngwa. Mũraika wa mbura no egũthiĩ na mbere na kũrekereria mbura. Gũkura kure nginya mbura ya rendi, kure nginya mbura ya black. Gũkariga ũũ nĩ atĩa? Gũkura kure nginya igunyũ ciumĩte igũrũ ikagwa thĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkĩrai arĩa mwĩtoro. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na ũthamaki ũraninwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na mũthamaki marokĩrĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na ũũgĩ ũrĩa ũrainainio nĩ Ngai ũkaharaganio na mũthenya ũmwe. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na ũtonga ũrĩa ũtamakagia Ngai nĩ tondũ thahabu na fedha nĩ ciake. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na indo icio. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na degree ciaku.
na PhD ciaku hau no ho rugameire. Bwana asifiwe sana. Marakara maya matarakiona degree, marona thakame ya Yesu Kristo. Marakara maya matarakiona mbeca ciaku, marona kugurara kwa mbari ya Yusufu. Marakara maya matirona, Bwana asifiwe sana, hinya uria winaguo bururi-ini waku, itura-ini riaku, marona guthinika kwa Yesu Golgotha. Bwana asifiwe sana. Nitwacokerio wega twero ni bakuri mugwanja uhoro wi twa uthomete ha to ni ngwenda gucoka na thutha hanini ari na reithe witu njiraga o kaingi ma nigu nderagwo ni cucu witu njiraga o kaingi ma ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Bwana asifiwe sana. Tuonete maandiko maya ha, Ngai witu ni aturirikane na Ngai witu ni atuhotanire. Ngai witu ni atutoranirie ariu na ari aithe witu. Ndenda undirikania atiriri maandiko maya twa mathomete ha, nitwacokia wega ni mugwanja. George Kiari iga ni Revelation 8. Ithe itindikirio haha ndio ni nyenda kumenya kana mwitoro kana ni mukirire tondu mathaa ni matiganite. Tariu muthe ndinahota kuingira Jambo Radio, ndinaririkanio mathaa ni macenjetie ma Amerika na guku Kenya tuikaraga uguo tondu maguku macenjagia riria kwagia migomo. Kwagia migomo Kenya niguo mathaa macenjagia, andu makaingira nyumba tene. Mwathani arotuiguirira tha. Tareke tucoke na thutha hanini na tuguthoma narua. Tuthome Revelation 8. Tuthome Revelation 8 nigetha tuigue maundu ma mothe murandika uguo murandika niguo kuri. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni ari tha nyingi muno, na Ngai witu ni ari hotani munene muno. Na Ngai witu amurathime. Tuguthoma thiini wa Revelation 8 na ndiretekia nitugukena ni tondu wa Ngai gutuhe uguurio wa Danieli na kuguuririo. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Kurathimwo ni aria mari na roho wa gukurana, makuranage urathi wa Danieli na kuguririo. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Johana nionire nyamu ikiuma thiini wa irima, na riu ningi ni honu mundu uria mugi ni amenye. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Kurathimwo ni aria mari na roho wa gukurana, makuranage urathi wa Danieli na kuguririo. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Nimwacokia wega, gutiri handu tutathomete ndukone taumite nja ya uhoro wi thiini wa uhoro, tondu thiini wa Revelation 16 nituthomete thiini wa Revelation 8, Revelation 6 nituthomete, Revelation 8 kwambiriria mwana tuthomete. Maundu macio mothe nindiramenya me meciria-ini maitu
uguo gutiri mundu ugwite anja. Bwana asifiwe sana. No Ngai witu ni mwihokeku. Tereke twambiririe haria kuguririo 8 tuthome uigwe. Maandiko maroiga atiriri, ningi amethura gatembe ka muhurari ka muhura karia ka mugwanja, thutha ucio kuu iguru gugikirwo ki. Ihinda ria mahinda maigana atia? Ihinda taria nuthu ya thaa. Nyendu kurania atiri nuyu wahota kumethura gatembe gaka. Nuyu ndagika 30 gukiritwo. Mumenye ndagika 30 tene twiragwo atiriri ati muthamaki angiakuire ri bendera ya guithagio nuthu yambatagio iguru igacoka ikohwo nuthu muthiringo ucio ikohwo nuthu. Riu mukerwo mukire ki ndagika imwe parade-ini tondu kuri muthamaki wa kundu kuna urakuire. Na ndagika imwe ri wona kana ni kambiriria gukurora tondu kanogire. Bwana asifiwe sana. Iguru gugikirwo nuthu ya thaa. Gugikirwo ki ndagika 30. Ona nitarugiuka haha njirwo ni Ngai ukire ndagika 30 muyoni. Bwana asifiwe sana. Tukirete uguo mugiuga atiriri tathi murore bishop nikiekire. Thimu iria Reverend angihurirwo ni nyingi. Thimu iria ma producer ma ngiandikirwo haha ni nyingi. Tarora niki muthiekire akira na ndararia. Meciria macokanirire, ngoro icokanirire, maundu mothe makiamba makirugama. Bwana asifiwe sana. Gugikirwo ki ihinda ria nuthu ya thaa. Gugikirwo ki tareke ngwire na njira huthu nigetha unyite. Araika ni agaire wira na wira wao ni urikitie kugayo. Wira wao ni urikitie kugayo. Maandiko maroiga na ngiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai. Ti araika uguo, ni araika aria twathomire thiini wa kuguririo 10. Bwana asifiwe sana. Aya marugamite mbere ya Ngai nio twathomire thiini wa kuguririo 10. Ngicoka ngiona muraika ungi wi hinya. Aya ni araika aria me hinya. Na ngiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai nao makinengerwo macoro mugwanja. Macoro maya manengerirwo mugwanja hagiuka muraika ungi. Bwana asifiwe sana. Agiuka akirugama kigongona-ini ena ki ena gacuri. Uyu ni anungania njira wega ni nusu muringoti. Bwana asifiwe sana. Grace Jiga ya kurathima akirugama kigongona-ini ena ki ena gacuri ga thahabu ga gucinira ufumba. Nake akinengerwo ufumba muingi. Na ufumba ri na manemane ri uririkane ni iheo cia mahuti manungaga wega maria Jesu aheirwo ni ariithi aciarirwo muharati. Tondu aheirwo ufumba na manemane na indo ingĩ cia goro. Bwana asifiwe sana. Akinengerwo ufumba muingi niguo awonganiririe. Haha niguo ndoririkane muno, niguo awonganiririe
na mahoya ma aria amure othe iguru ria kigongona gia dhahabu kiria kiari mbere ya gite gia uthamaki ati awonganiririe ufumba uyu ena gacuri gaka ga dhahabu ga gucinira ufumba. Gacuri kau ni kariku? Gacuri gaka ni thiaga makanitha mamwe na ndikwenda kumagana muno kana kumagweta ati tondu ni mahuthagira gacuri ugakora ni makagia mwaki. Gacuri kau gekiragwo hau kanyamu-ini kau ga gucina ubanire niko gathiaga gikagio mwaki uguo ukanungiririo ndogo iyo ya gucina ufumba. Mwathani arogocwo. No ugacuri gake anyitite na guoko na gakirwo gekirwo ufumba muingi na nigetha ufumba uyu tukanio na mahoya mado aria amure. Bwana asifiwe sana. Na maandiko maroiga arugamite ha muraika uyu arugamite kigongona-ini na kigongona-ini kiria arugamite gitiakitwo ni mundu wina mwiri na thakame. Uririkane ti igongona iria citu tuirigaga na cuma. Rĩngĩ wahota gukorwo ugiciria kigongona kirigitwo na cuma ni tondu wondu ungi ati ni urehe hatheru haria no hakorwo hena giko muno, no hakorwo hena waganu muingi na kungi kuirigagwo gutigakire mici ngigoka akireta agarare haria oke kuiya kibeti kia mutungatirire agakorwo ni onirwo. Uguo kigongona gitirigagwo thiku ici ni tondu wandu gwitigira Ngai, kirigagwo ni kurigiriria waganu. Gitirigagwo ni tondu wandu ni kurigiriria Bishop ndagakinyirwe haria oke nyitwo macati ihenya tondu thii ikarite uguo. Uyu kigongona kia matu-ini na kigongona giki kiuiyo ni utatu mutheru. Kigongona giki kiuiyo ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na kigongona kia mwisho kurutirwo igongona thi ino ya Ngai. Igongona ria mwisho riarutirwo ni mundu ugwitwo Zekaria. Mahinda maria oimirirwo ni muraika umwe waya anene wetagwo Jibiraeli. Tondu ni kwamenyekaga guciarwo kwa muthinjiri Ngai ni gukuhiriirie munene, muthinjiri Ngai munene, muthinjiri wa thinjiri niwe Jesu Kristo. Uguo Jibiraeli muraika munene no nginya angiatumirwo gwe Zekaria nigetha Zekaria nake athionane na muka Elisabethi marigithathe mundu uria Isaia aritie uhoro wake uria wehokeirwo kihato gia gutheria njira nigetha Mwathani agerere. Isaia akiuga uhoro wa njira ya gitwari na akiuga uhoro wa kurungaria njira cia Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Igongona riria mundu ugwitwo Zekaria ithe wa Johana arutaga ni igongona tariri riarutirwo iguru tondu hindi iyo kigongona gitiari githahu, kigongona gitiari githatu na gitiaingiraga andu othe tondu hindi iyo gitama kia hekalu gitiatukite tondu Johana ndari muciare na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndari muciare. Mwathani arotuiguirira tha. Muraika uyu munene oka kigongona-ini ni makararanirie na mundu ugwitwo Zekaria na ngarari cia kigongona ciathirire Jesu aciarwo kugerera moko-ini ma mundu ugwitwo Simeoni. Simeoni riria aiyukirie Jesu Kristo kigongona-ini ahuthirire ciugo ici kana mugambo uyu: riu Mwathani ni hindi ukunjugira uhoro ni ngombo yaku, reke thie na uhoreri uciathie gukua tondu ihinda riake ni riakinya ria gukoma. No akigatha Ngai akiuga ni ndakena tondu maitho maya makwa ni monete kuhonokanio gwa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Athinjiri acio mathirire hau hari Simeoni, Jesu agikarira giti gia uthinjiri. Na nikio thi yarehire thina ni tondu wa kumenya ucukani wa thi ni woyo ni iguru. Saitani akiambiriria bara akiingira thiini wa thinjiri Ngai
akĩingira thĩinĩ wa Farisai, akĩingira thĩinĩ wa andĩki marũa, othe makĩambĩrĩria gũkĩrĩra ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma, na magĩũkĩrĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, magĩtigĩrĩra nĩ mamũtindĩka. Nĩ tũrathomire ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ ũkũndirikania tũrathomire ha, nĩ mamũtindĩka na nĩ matigĩrĩra nĩ akua, nĩgetha ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaia. Nĩ ndakwĩrire mũnabii Isaia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno ma gũciarwo kwa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ihinge na ciugo nyingĩ cia Isaia ikĩhinga na ikĩoneka. Nĩ kũririkana ngĩgĩthomera ngakwĩra maandĩko moigaga atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ akuĩte. Mũhabasi agĩthoma ũhoro ũcio rĩ, Jesu nĩ akuĩte. Mũndũ ũrĩa woirwo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo kũrĩ mũndũ ũcio no nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Philip, mũrutwo wa Jesu Kristo. Nake ndangĩanyitithanirio nĩ Ngai na mũndũ ũcio atagereirio process-inĩ ya kũrugwo na gũcinwo, acinwo, ahĩe, agacĩre, anine guoya ũrĩa arutwo magĩire naguo mona Jesu Kristo nĩ ambwo mũtharaba-inĩ, na matiagĩire na ũrũme immediately ona mona nĩ ariũka. Tondũ na rĩrĩ Jesu witũ athire akĩmakora Emau, arutwo arĩa mambataga Emau, ũririkane maandĩko moigaga maikaraga mehingĩire nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayahudi na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Aroma. Mũroma ti hĩndĩ ambĩrĩria kũgia kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti hĩndĩ ambĩrĩria gũkararia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ihinda rĩgĩkinya, Mwathani arogocwo, mũraika ũyũ ũrĩ hinya ũgwĩtwo Jibiraeli mang'eng'ana na Zekaria mang'eng'anĩra kĩgongona-inĩ. Icio nĩ mbara iria ikoragwo kĩgongona-inĩ ona ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ maiguaga Ngai na makamũkararia, kũrĩ monaga Ngai na makamũkararia. No Zekaria agĩkĩheo signs atarĩ nacio cia kwaria na moko nĩ tondũ wa ngarari tu. No mũndũ gwĩtwo Johana agĩciarwo, na aciarwo thutha wa mĩeri mĩnyinyi Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩciarwo. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, nĩ harĩ na mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga, thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngaria nĩ njĩra ciake. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkongana gĩkoria Johana, we nĩwe Kristo? Akamera aca, no ũrĩa ũroka thutha wakwa ndigaine ona kũmuohora rũrigi rwa kĩratũ gĩake. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa Ngai mũtheru, na Ngai wĩ kuo, na Ngai mwĩhokeku, na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũraika ũyũ arũgamĩte nĩ kĩgongona kĩa igũrũ, ti kĩgongona gĩa thĩ. Kĩgongona gĩtherie, kĩgongona kĩamũre, kĩrĩa araika Ngai matũnganaga na kĩrĩa macemanagia makĩrorera hinya wa mũmethũri wa gatembe. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ maranjĩraga meciragia atĩ nĩ Johana wamethũrire gatembe. Nĩ Jesu Kristo. Na ndĩrona nĩtũgũthiĩ kahora tondũ wa ciũria iria njũrĩtio cia Revelation. Ndũkae kũhĩngĩka na ndũkae kũigua ruo ũkĩnjũria kĩũria WhatsApp-inĩ kana ũkĩnjĩra kana ona ũkĩnũnga, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ona mũndũ nĩ agĩterethaga rũrĩmĩ akoiga ũrĩa hatarĩ, nĩ mũnoticaga, no mũkamenya Bishop ekwendaga kuga ona, no nĩ ahĩtithanĩrie hani auiga ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Na ndigwĩ comfort njuge ta ũrĩa mũgĩkũigaga atĩ kũhĩtia nĩ kwa njamba. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũngana tondũ gũtirĩ mũndũ perfect. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũraika ũyũ akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Ũbumba ũyũ aracina rĩ, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ, nĩguo maandĩko matwĩra. Anengerwo ũbumba mũingĩ atĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya. Bwana asifiwe sana. Na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki.
nikio ndakwira kigongona giki gitiari giathi ti igongona ici twakaga giki tikire tungiuga atiriri giakitwo ni Musa giki tikire tungiuga giakitwo ni Suleiman kiria Daudi eriragiria gwaka no akirwo ni ndagutigithia gwaka kigongona tondu moko maku ni maitu thakame angikorwo moko ma kigongona giathi matirendwo make kigongona maitite thakame ri Bwana asifiwe sana. Daudi akigirio no ririkane ari ngoro ya Ngai ni kigongona giathi arenda gwaka no Ngai akimwira sa ndungija kira kigongona ona wi ngoro-ini yakwa na wi murata wakwa tondu kigongona gikiri gwaka no gikorwo kirio kigongona gia thakame tondu giakitwo ni moko ma thakame no muruguo undu ni ngaukinyia hari muruguo na wakinyiriire ukiumirira moko-ini ma Suleiman nake Suleiman nigetha etikirike maitho-ini ma Ngai tondu aciaritwo ni mundu waitite thakame aciaritwo ni mundu watharanitie aciaritwo ni mundu rimwe ni arahonoka muno na ringi ni aragwa muno Ngai akimwerekeria igongona-ini igongona riria Suleiman yarutire rikimutheria moko na rikimwamura agitikirika ni iguru etikirika ni iguru Bwana asifiwe sana. Etikirika ni iguru kiugo kia Ngai kiugaga iguru na rio rikierekeria ugi moko-ini ma mundu gwitwo Suleiman uguo ageka kigongona agiakire na ugi wa iguru agiakire no theri wa iguru kigongona giathi Ngai akirega akirwo ni moko maitite thakame uguo kigongona kiria turaria uhoro wakio thiini wa kuguuriria inyanya kiugo kia Ngai kiroiga ni kigongona Bwana asifiwe sana gia dhahabu na kigongona kiria kiari mbere ya gitigia uthamaki. Haleluya. Nitwanyitanira na gwiciria nituthiite wega uguo kigongona giki kiari mbere ya gitigia uthamaki nikio kirarutirwo magongona ni muraika uyu nyitite gacuri na gwiciria ni nyitire gacuri ni kariku ni wataukirwo ni wanona makanitha mamwe makihiuria ofumbo guo ofani. Bwana asifiwe sana na gukoga kunugirira wega ugakugurukio ugakindiria kumukana ukoima ugathie maundu ni mere ma ofani ndoi ni ndogo mwathani arotuiguirira tha ugakindiria kana ugathie. Haleluya. Maandiko makoiga atiriri ati nayo ndogo ya ufumba ucio hamwe na mahoya ma aria amure ikiambatira mbere ya Ngai ikiambatira mbere ya Ngai ikiumaga guoko-ini kwa muraika ucio ndogo ino ikigongona-ini gia giti gia thamaki mwathani arotuiguirira tha ikiambatira mbere ya Ngai na ikiambata muno. Ngai witu ni mwihokeku no uririkane igongona riri rarutirwo giti kihaha kigongona kihaha mbere ya Ngai ithe mbere ya Jehova Jaire. Bwana asifiwe sana. Ndogo yo nayo ndogo ya ufumba ucio hamwe na mahoya ma aria amure ikiambatira mbere ya Ngai ikiumaga guoko-ini kwa muraika ucio ikiambatira mbere ya Jehova ikiumaga guoko-ini kwa muraika ucio. Bwana asifiwe sana. Ciambatira mbere ya Ngai guguthia atia muru na mwore wa ithe witu ciambatira mbere ya Ngai tondu ciambatira mbere ya Ngai ri guguthie atia uhoro uyu twaucokera niki nigetha unyite mahinda maria turi aya araika me wira-ini nayo thi iruo-ini nayo thi no ing'ang'ĩtie ikienda kuonia andu ayo ina hinya no ndiri na hinya athamaki no meng'ang'ĩtie makienda kuonia andu ao me right but matire right. Andu aria me hinya na aria mari igweta na aria mari ngumu no maretia no marehiuria ciande. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na andu aingi marumagirira mwitio wa mundu
na haha nĩ njũĩ nĩ ũkũnyitana nĩ ũgataũkwo. Andũ arĩa me ngumo na arĩa marĩ igweta, njui kana nĩo metagwo celeb, mimi sijui celeb ni nani, kaingĩ nĩ maramwagĩrĩrwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo wao, nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ tondũ wa nguthi ciao, nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekaga ma kũgocithia Saitani. Bwana asifiwe sana. Ũguo kona mũndũ ũcio na ngurubu nene ya kũgocithia ngoma, ya kũgocithia ndaimono, na follower waku ti kaingĩ akoragwo ategũgũ support. Ũguo nĩ ũkora mũndũ ena follower ya andũ 1000, ũkamenya mũndũ ũcio, andũ acio othe me ngoma-inĩ, me ndaimono-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ nĩ ũigua mũndũ nĩ nyendete ng'ania na ngoro yakwa, na ng'ania icio rĩ nĩwe njaga yake ĩrathiũrũrũka gũkũ Kitengera guothe. Maũndũ ma ũhinya ma waganu marĩa areka rĩ nĩmo ũrabuata, ona nĩ ũiguaga nĩ kũigĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania ndagĩka ũguo tondũ nĩ ũmwendete. Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, na ti gũthomerwo, wĩthomere. Harĩa warũngwo hanini ũkarũngĩka, harĩa ndarũngwo hanini ngarũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Karora Barnaba. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya mũmenyerere mũno mũtigetie Barnaba, tondũ Barnaba mwamwĩtia ũthamaki wake nĩguo gwathana. Ũthamaki wake ũngĩikarĩra gĩtĩ nĩ ũthamaki wa ũragani, wa mabloggers, wa mĩkora. No andũ ngĩigua makiuga no kĩhunjio. No he mũthuri ũmwe wanjĩrire wa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ, na njĩra nĩ wa Gatũndũ North, akĩnjĩra nĩ nyitire mũno maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa Kenya tũtikae kuohorerwo Barnaba. Mũthamaki Pilato akĩohora Barnaba ndarĩ ũndũ atonete, tondũ kĩrĩndĩ gĩkararirie Jesũ, na watho na mũtugo no nginya kwambwo mũndũ, no nginya kuohorwo mũndũ. Ithuĩ nduonaga na thirikari itũ he handũ ĩthiaga rĩngĩ ongorwo nĩ ta Madaraka Day, Jamhuri Day, ũgatuĩka andũ gĩkundi gĩkĩ nĩ marekererio. Ũguo noguo kwarĩ. Andũ acio ũguo nĩ ta maturĩtwo nĩ Barnaba gũkorwo thĩinĩ. Kĩbloga kĩu nĩ kĩmũragani, nĩ kĩmũici, gĩkĩohorwo. Ngĩra andũ a Ngai mũmenyerere mũno mũtigetie Barnaba, mũĩ nĩ mũthamaki. Mũtikoige muohorerwo Barnaba. Na ngĩmwĩra ngwaria ta Jeremia na thimo, wa gũtaũkwo ataũkwo, wa kũhĩga aikare mũũgĩ, wa kũrigwo rigwo, warora ũkona gĩtũmi kĩa wone, waigua kaigua gĩtũmi kĩa ũigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo kĩgongona nĩ kĩa igũrũ, kĩgongona nĩ kĩa igũrũ, kĩgongona nĩ kĩa matu-inĩ. Na ndogo ĩno rĩ, na mahoya ma andũ arĩa amũre rĩ, ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai, ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũrĩkũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake mũraika agĩcoka akĩoya, haha niho ndĩrenda tũkinye, nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau, agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ. Mwaki ũyũ rĩ, mwaki ũyũ nĩ ndĩrecirĩtie ũhoro waguo, ariũ na arĩ ithe witũ.
andũ arĩa macinaga ũbumba, makanitha marĩa macinaga ũbumba rĩ, makagia thagiri njiko, ĩkagĩrwo makara na ĩgekĩrwo, ũbumba ũgagĩcoka ũgaitĩrĩrio, na rĩkoragwo rĩrĩ igongona. Na ti kũrũa ndĩrarũa na igongona rĩa kanitha ona ũrĩkũ, nĩ kũrutana tũrĩ ũrutani-inĩ. Haya, no rĩrutagwo na okũu ũgakora kwĩna andũ me hiko-inĩ cia arũme kwa arũme, no rĩrutagwo ũgakora kũrĩ andũ marĩ mĩhianano-inĩ, no rĩrutagwo ũgakora kũrĩ andũ marĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Awoya ndogo nĩ yambatĩra na gacuri gaka ge guoko-inĩ kwa mũraika ũcio, nake mũraika ũcio agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa kĩgongona-inĩ akĩũita thĩ igũrũ, gũgĩkĩgĩa kĩ? Aũita thĩ igũrũ kwagĩire kĩ? Maandĩko ma Ngai marauga kwagĩire marurume na mĩgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Ngĩmwĩra ũhoro ũyũ wambĩrĩrio kwambĩrĩria matũũra-inĩ, mabũrũri-inĩ matiganĩte, icagi-inĩ itiganĩte, na ndwĩtigithĩria. Ndwĩtigithĩria nigetha ũmenye harĩa tũrĩ, na nĩkĩo gĩatũmire tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nigetha maũndũ marĩa ũrona rĩ, ũkamenya gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Tondũ kwĩrĩtwo atĩa thĩinĩ wa Timotheo, kwĩrĩtwo atĩa thĩinĩ wa Mathayo, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa? Ona arutwo Jesu Kristo gũkĩrĩ hĩndĩ moririe Mwathani, na mũthenya ũcio ũroiga ũgũkanĩrĩ, akĩmera maũndũ marĩa mũkona nĩmo magakorwo maimenyithia. Nĩ atĩ ũngĩwetereire ũmenye gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, nĩ kĩmenyithia kĩrĩkũ kĩngĩwetereire ta njĩra? Bwana asifiwe sana. Haya, ndĩrenda tũcokere hamwe nawe. Marurume mekuoneka rĩu hĩndĩ ya mbura, maguoyohie andũ, mainainie andũ, magũithie mĩtĩ, magũithie nyũmba, huho cioneke, ruo ruoneke. Bwana asifiwe sana. Marurume nĩtũthomete ũhoro wamo, na mĩgambo na heni. Hallelujah. Ona gĩthingithia gĩa thĩ. Nao araika arĩa mũgwanja marĩ na macoro marĩa mũgwanja makĩharĩria mamagambie. Johana onetio ũhoro wa ithirĩro, na haha niho tuokire. Bwana asifiwe sana. Twaria rĩ, nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa araika-inĩ aya na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩra mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Harĩ ndĩ itakũririkanĩtie rĩu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ amũrathime. Mwendi gũtarwo rĩ, nĩ mwendi kũmenya. Mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Arata a Ngai, arata a Mwathani, inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ Ngai, na inyuĩ mũtuĩte matua kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na inyuĩ mũtuĩte matua kũrũgama na kiugo gĩkĩ gĩtigũtorio nĩ thĩ. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ athamaki. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta. Tondũ korwo no matorie rĩ, no magirĩrĩrie ithingithia gũka, no marigĩrĩrie mĩrimũ gũka, no marigĩrĩrie heni gũka. Bwana asifiwe sana.
no gutire undu ona umwe wiritwo ni Biblia gwikika mangihota kugiririria uguo matire hinya thino gutire undu ona umwe ungitua gwikika ungigiriririo ni mundu umite hari guoko-ini kwa Ngai uria uri hoti na kwa Ngai uria uri hinya. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Riu ni ihinda ria kinya, ni ihinda ria kinya ria raikaya ri kugambia macoro. Bwana asifiwe sana. Tugithoma atiriri thiini wa kamraini kamugwanja tondu hani mehariria makigambie ki na kugambia ni kuga kuhuha coro huhu. Bwana asifiwe sana. Ndikuigua karumbeta ndigucoka gukoma mayati mainda ma gukoma. No ririkana rwimbo rũu tondu mbũtũ ĩrĩa he hĩndĩ ĩmwe ndĩroririo nĩ kĩũria nĩ my wife anjũria ona nona ũrathiĩ nĩkĩ ũguo nĩkĩ ndĩrama nĩ tondũ nĩ wathani ũrĩa wĩkuo. Wathani ũyũ nĩ ũkũhitha andũ arĩa marĩ aguo thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na maundu mangĩ nĩ marĩhingaga ũkarigwo kihoto kĩogomio nĩkĩ. Kihoto nĩ kĩrĩogomagio na ndũkarigwo cira waga gũtuo na kihoto nĩkĩ. Tondu angĩkorwo watwarĩrwo cira wa ngĩ, prosecutor nĩ ngĩ, judge nĩ ngĩ, wakiri nĩ ngĩ, si kwaga kũhithĩrĩra ngĩ wao atĩa. Mekwaga kuhithĩrĩra ngĩ yao nĩkĩ. Angĩkorwo nĩ cira wa mũndũ wanyitwo wĩ kĩhiko-inĩ kĩa atumia gwa atumia, agathiĩ agakora prosecutor wĩ kũu mũtumia nĩ lesbian, agathiĩ agakora judge nĩ lesbian, agathiĩ agakora wakiri nĩ lesbian, ũreciria cira ũcio ũgũtuo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ureciria cira ucio ugutuo atia. Itajiragia atiriri thino yothe ya Ngai ri unjire na wite kamucemanio nuri wanyitwo ati ni araroga nyina wa ng'ania na akanyitwo na miano norogi akohwo ati arathomera riu weturakuha tondu wi murogi njira yomwe wohirwo cira ucio thiragira hau nuru wanyitwo akohwo ati tondu ni wa devil worshipper. Ta njira yomwe unjire atiriri okay ni ndigwite no ta njira atiriri nuru wanyitwo agithitangwo uthi uthitange sister yaku ucio wa devil worshipper uge ni arasacrifice mwana wakwa na uthi umuthita uge ni wa devil worshipper unjire kana ni akohwo. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no mationaga, andũ mena matũ ma kũigua no matiguaga. Banga thama mũthenya barigici tarĩ munĩko kũrĩ ũthame. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra kana we nĩ ũrĩ waigua ona niĩ njiguire ho na ngĩmenyere ho. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũngĩtwara kĩmwana kĩa your neighbor atĩ nĩ kĩaiya ngũkũ na matumbĩ ekuohwo mĩeri. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩiya matumbĩ nĩohwo haha Naikuru
haha Naikuru itanjiragia atiriri mundu uria waheaga andu thambutha cia nyau ri kesi iyo hihi yathire atia ndierigite kurumirira Ngai witũ nĩ atũteithie hau niho tũrĩ na niho tũkinyĩte. Amen. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue ũrĩa roho arera makanitha, na kanitha nĩwe, na kanitha nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũthurĩtwo. Kanjiragia atiriri muici wa mũgũnda ri na wa ngũkũ na ng'ombe ri mohagwo ihinda rĩigana atĩa? Tanjirai ũmwe mũrĩ mwaigua nĩ ohetwo nĩ kũiya mbeca cia county na evidence ĩho. Ũngĩiya 100,000 wohagwo mĩaka, no ũngĩiya millions and millions of money wĩragwo wĩ mũgĩ. Iyo nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ na to gũkũ kũndũ guothe. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra ari na ithe witũ, nĩ tũratwarana. Rĩu mũraika ũrĩa wa mbere akĩgambia gũkĩgĩa mbura ya mbembe. Mbura ya mbembe iho maandĩko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩgĩa mbura ya mbembe na mwaki ĩtukaine na thakame. Nĩkĩo ndakwĩra rĩu weterere mbura ya maĩ matune, mbura ya maĩ mairũ ĩrigithie andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbura ya mbembe na mwaki ĩtukaine na thakame. Ariũ na ithe witũ ĩkĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ njera nĩ yahunjia na andũ arĩa athĩni. Hallelujah. Ati ũrĩa wa mbere akĩgambia gũkĩgĩa kĩ? Na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame. Kĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkĩhĩa yothe biũ ĩgĩthira. Ari na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũmenya araika aya Ngai. Nĩho hokire ngĩgũthomera Kũguũrĩrio 16. Nĩ ihinda rĩa kũmenya araika aya Ngai me wĩra-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo araika aya Ngai nĩ atũme. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ti mũthaithe araika aya matikarute wĩra, nĩ mũthaithanĩre yanyu ĩtige kwĩrirĩria waganu. Nĩ mũtue matua mĩĩrĩ yanyu ĩrirĩrie Ngai. Ũtue matua wĩre mwĩrĩ waku, mwĩrĩ wakwa nĩ wĩriragĩria waganu mũno. Rĩu ndĩtungataga Ngai.
hindi yo gutigithukanio na mahura ma Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Tereke tuthome tondu no kuririkana turaririkana uhoro wa muraika wa keri thiini wa kamuraini ga kanana. Twi thiini wa kuguriria inyanya muraini wa kanana. Tondu manu maundu tuthomete no gwenda gukuririkania. Ni undu woguo itura ria takirira ikarire, itura ria maragirira ikarire, mbura nene ikwambiriria kugia icigo itiganite, mbura ya kugera ngero. Ngai ni atuiguirire tha. Na tareke ngwire haiya andu meciragia mbura ni kuhuna, ti ng'aragu ni yathira. Andika handu na wandike time. Ngai ndarekagiriria ng'aragu ati tondu gutire mbura. Mbura ni yuraga, irio ni imeraga, no igaita kiro giothe. Ungika ati no itirio meragia irio ici ni Ngai. Nitwire Ngai hinda riria riho tari guku ndirigwo ni kuroira. Ngai atuhe mbura ya kirathimo aria mamwihokete. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ni wanyita no yure irio imere ona wariga guthukira, iyo no ng'aragu. Amos akiaria tondu twigire tuguthoma ibuku ria Amos tuima haha, kana riria ringi Ngai agutwerekeria na maria mangitugwetete, ni ku understand uhoro wa ng'aragu ya nda, uhoro wa ng'aragu ya muikarire, uhoro wa ng'aragu ya mawaganu, uhoro wa ng'aragu ya maundu matiganite. Bwana asifiwe sana. Muraika wa keri nake akigambia, na no ta kirima kinene giakanite mwaki giaikirio thiini wa iria riria inene, nario iria gicunji gia ithatu ligituika thakame. Iria gicunji gia ithatu ligituika thakame. Bwana asifiwe sana. Hoyaga Ngai ni ndikanone, mai magituika thakame, andu makariraga ni nyota, magicaragia giku. Ninguyugira muthenya wa marakara, maria Ngai agaitiriria thi, maitike ta kiguo kia mai. Ninguyugira muno, ningi nioyaga ndikanarware, ironda iria itakahonagwo, andu makariraga ni ruo, magicaragia giku. Ninguyugira muthenya wa marakara, maria Ngai egũitĩrĩria thĩ, maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ. Ninguyugira muno, ningi nihoyaga ndikanarware, ironda iria itakahonagwo, andu makariraga ni ruo, magicaragia giku. Ugai amen. Tutombe tuheo rwimbo nigetha tucoke tuthie na mbere na raini ya kana ya kenda, na Ngai ni eguturathima. Twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai, na turanyitanira nawe mahoya ma hwaini imwe kwa imwe thiini wa nyumba-ini itu ya Theophilus TV, na Ngai witu ni mwihokeku. Tege twambe tuheo rwimbo
o ruria DJ atuthureire kana uria we studio atuthureire na ndamenya twina umuthi. Yesu mwega na mutugi muigua na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.
onera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya na ndagĩkora message iria ciothe ndũmĩirwo na iria nyandĩkĩirwo Ngai amũrathime itihinyagia mbugi. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Icio cia Malawi nĩ ndatũmĩrwo wega ndakĩonio ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na ndaririkanio nĩguo nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio na ndakĩrwo harĩ o mũndũ wanjĩra he mũrogi wa mwĩrĩ nĩ makoragwo metĩkĩrĩtio nĩkĩo matohagwo na makaheo marũa na ũgakĩra Ngai no wega tondũ we marũa marĩa ũhetwo me thĩinĩ wa Mathayo 28 gũthiĩ thĩ yothe na kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na kwĩrĩra andũ ũhoro wa njĩra ya igũrũ. Ithuĩ macio nĩmo marũa marĩa twĩ namo na tũtihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũhetwo nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ gĩtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩhunjia thĩ yothe. Na harĩ wanyandĩkĩra o haha njĩra nĩ woigĩte visa nĩ igũthengio with time nĩguo gũthiĩ kũhũthĩte maũndũ tondũ Saitani nĩ ekũgeria kũhũthia mũhũthĩre wa maũndũ o ta ũrĩa kwahoteka. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ tũtige kũhũthĩra kiugo gĩkĩ atĩ nĩ bũrũri ũgĩkũra na mwatuge nĩ thĩ ĩgĩthira na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rekei tũgwatĩrie ũira ũrĩa twĩrĩgĩte gũthoma thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũguũrĩrio ithathatũ okorwo ndirahĩtia ĩgĩũka gũthira. Kũgwatĩria ũira wa ngoro citũ, kũgwatĩria ũira wa atĩ Jesũ nĩ Mwathani, kũgwatĩria maũira marĩa managwatĩrio. Ta rĩu Jeremia nĩ akoragwo agwatĩirie ũira wa atĩ nĩ egũtoranĩrio nĩ Ngai. Isaia na tũra agwatĩirie ũira atĩ nĩ egũtoranĩrio nĩ Ngai. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩerũ Abetũrũ matũire magwatĩirie ũira atĩ nĩ mekũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Paũlũ tondũ nĩo me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ matũire magwatĩirie maũira ma ngoro ciao na magekĩra na hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jakubu taguo, Mathayo taguo, Luka taguo, Johana ũyũ wa kũguũrĩrio taguo, Johana mwendwa. Mwathani arogocwo. Ona we gwatĩria ũira ũrĩa ũtegũthira atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Gwatĩria ũira ũrĩa ũtekũgarũrũka atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo na ndũngĩnduta hau tondũ ũrenda kũnduta hau ũnjige haku nĩkĩ? Hau haku hena kĩ?
ngai icio ciaku urenda tutungate ciheke na ndiracienda. Ihinda nĩ ikinyu utue matua ma kwarĩrĩria uthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Kũu gwaku urenda tũke tũikare kũ, tũiganĩre kũ? Ndũikare gwaku na andũ aku. Ithuĩ tũrĩ a uthamaki ũrĩa ũtacenjagia, uthamaki ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtua matua ona ma gũthikĩrĩria ũkaigua mũgambo wa Ngai. Nĩ ihinda ona rĩa gũtua matua, rĩa kwĩrorera wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Ngwendaga gũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa kũgũrĩra nyanya, na nĩ wega nĩ tondũ rĩu nĩ wagĩa na idea na nĩ wongererwo kaũndũ hihi ũtaiguĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na no wega nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai, na kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga na gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga. No ũyũ Ngai nĩ mũnene, nĩ mwene hinya, nĩ mwene ũhoti, nĩ mwene thayũ, nĩ mwene riri, nĩ mwene ũhotani. Bwana asifiwe sana. Kamũraini gakenda gakoiga atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩkie na nginyie harĩa ngũkinyia. Nacio nyamũ iria ciarĩ thĩinĩ wa iria imuoyo igĩkua gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona marikabu gĩcunjĩ gĩacio gĩa ithatũ, ona cio ikĩanangĩka. Marikabu ikĩanangĩka gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Mwathani witũ anenehe mũno. Andũ aingĩ haha nĩ makorereire rũgano rwa meri yetagwo Titanic kana yetagwo atĩa, tadirikaniai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraika wa gatatũ nake akĩgambia, na kwĩ igũrũ gũgĩkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ, ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona ithima cia maĩ. Nĩtwanyitanĩra? Tadirikaniai thĩinĩ wa Kamũraini ga 11, narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magĩtuĩka ũrũrũ. Maĩ macio magĩtuĩka ũrũrũ. Andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara, elo nĩ Ngai nĩ gwetha rwĩmbo rũu nĩrwariganĩra. Bwana asifiwe sana. Maĩ nĩ mekũrũra. Ariũ na arĩ ithe witũ maĩ nĩ mekũrũra. Andũ nĩ mekwenderio na nĩ mekũgũra maĩ marũrũ, mekũmoraga. Maĩ mekũmanina. Rĩu maĩ makĩrũrĩte rĩ, tondũ njata nĩ yumire igũrũ rĩ, Bwana asifiwe sana, ĩno eretwo kũrũra yoka yagwa maĩ-inĩ yarũria maĩ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũtigarĩte ariũ na arĩ ithe witũ? Mũtiũrĩre marakara ma Ngai. Mũtirekei twĩrutanĩrie mũthenya na ũtukũ kwanĩrĩra mũno na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ no ta ibucia rĩa ritho, no ta ibucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura,
Oia kiriro kinjene gikoneka moime thino ya thina. Haleluya, haleluya. Mwathani roho tutharathage tumberiri waku. Haleluya, Mwathani roho tutharathage tumberiri waku. Dhambi yangu ya ngoro muhikani akue na matawa makanio. Bwana asifiwe sana. Njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magatuĩka ũrũrũ, andũ magagĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Maũndũ macio no mekũhinga mũkĩonagĩra. Gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gatekũhinga, na gatirĩ gekuma watho-inĩ gatahingĩte ũrĩa mathaĩ batwĩrĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũraika wa kana nake akĩgambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio. Naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩgũkinya kwagage kũmenyekana mũthenya na ũtukũ. Mũthenya ũgakĩa mũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo garũrũke ũkahana ta thakame. Woiyo gakorwo kũ, thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Rũrĩmĩ no ta gacinga, Mwathani ũnjoere, tondũ rwaragia maũndũ marĩa moimaga ngoro. Ndeto cia gũtũmwo cambio ciumaga ngoro njũru, nacio cia gũtũmwo gocwo ciumaga ngoro njega. Nĩ waguũrĩirie ndungato thamaki ũyũ wa igũrũ. Haleluya. Ngĩtwa mũrakĩigua na no tũgĩthiĩte wega. Naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 ga 13, ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrorete rĩera-inĩ gatagatĩ ĩkiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, ĩiyaĩ, ĩiyaĩ, ĩiya, arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Nĩ harĩ mĩgambo ĩngĩ yatigara, na nderi nĩ ĩranĩrĩra rĩera-inĩ. Nĩ harĩ mũgambo ũngĩ watigara wa araika igana, wa araika atatũ. Na araika nĩo ndakũrire mehitho-inĩ, tondũ mũraika wa mũico nĩwe ũkagambia coro karumbeta ga ithirĩro. Na nĩ tũgũkinya hau na nĩ tũgũtaũkwo. Ũrĩa maitho mothe nginya marĩa me mbĩrĩra-inĩ makona na maigue mũgambo wa coro. Maũndũ maya marekĩka, arĩa me tũburi-inĩ matiraigua na matiramenya kũrĩ araika aya. No araika aya me hinya atatũ nĩ makaiguo nginya nĩ arĩa makomete tũburi-inĩ, nĩgetha marahũke moige ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki tondũ wa coro ũrĩa wahuhwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ tũkũmenya ũhoro wa mũraika wa kũrĩkĩrĩria, tondũ no tũgũthiĩ tũgĩthomaga, ũrĩa ũgatũma nginya athamaki arĩa makuĩte arĩa othe makomire mbere itũ, na maandĩko menye moigaga ti othe magakorwo makuĩte, nĩ kũrĩ makagarũrwo mĩĩrĩ. No ndũkanerirĩrie gũkorwo wĩ muoyo,
tondu ruo rwa gikuo kia mbere na gikuo gia kere no nginya rukinyanire na ihinda ni rigukinya ariu na ari ithe witũ andu othe makorwo makĩrirĩria kaba makuĩte matige kuona maũndũ marĩa marona matige kũigua maũndũ marĩa maraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Araika aya atatũ ũmenye nĩo maũndũ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩroikara nawe na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ ngũkumbũra ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Marĩithie we mũrĩithi mwega ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Roho Mũtheru wa Ngai aromatongoria na aromamenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi, ona niĩ ndehitha guoko-inĩ gwaku. Ndahitha ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndahitha ndungata ciothe tũtungataga nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩamo thurĩte no kamũra. Ngai nĩ thengio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutĩte indo ciao thimũ-inĩ ici ciakwa na arĩa marutĩte paybill namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutĩte account namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mahũthĩrĩte namba ya Reverend Rachel. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku, ũgĩe na hinya nĩ tondũ wa 10 rĩu ũrutaga, ciringi 5 iria ũrutaga nĩ irutaga wĩra wa Ngai. Ngai arogũteithia gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Kwina thina munene utomire
ũhũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩthia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene